Mheshimiwa Mwangi wa Gĩcũkĩ twĩna maĩ tũrenja mũtĩ-inĩ, ngwĩciria ona marathimirwo ira nĩ gũkuĩte harĩa mũtĩ-inĩ primary, na nĩ nda nĩ ngoretwo ndũĩte mũno tondũ maĩ mau nĩ marĩa metagwo water for schools, no nĩ ngũgeria mũno njarie na PS nĩgetha metĩkĩre tũngĩhota gũcenjia venue, tũmenje harĩa matangi-inĩ nĩgetha nĩ ũndũ wa gravity mahote kũheanwo kana mongerwo thĩinĩ wa mĩberethi, tondũ ndĩramenya you have another borehole onakorwo ndĩraiganĩria maĩ. Na nĩ ndakorwo ndahũra thimũ hĩndĩ ĩyo tũkĩaria nawe nĩgetha mũndũ ũcio ũrokĩte gũthima tuone kana nĩ egũka nĩgetha athime area ĩno yothe kũgĩe na maĩ megũkĩnyuo thĩinĩ wa mĩberethi ĩrĩa ĩkĩrĩtwo. Secondly, issue ya thitima, Peter, chairman wa itũra rĩrĩ, nĩ ũnjũĩ, twanaria nawe mũno, ona mũndũ ũgwĩtwo Njei nĩ twarĩtie mũno ũhoro wa thitima. Andũ aitũ twĩna thĩna mũnene mũno wa budget. Mathĩna maya mũraigua mekuo ma cost of living, budget itũ nĩ ĩrengetwo mũno, na nĩkĩo for the last 2 years tũkoretwo na thĩna, ũkaigua nĩ ka project kamwe kamwe na nĩ kũraihu kũraihu. Mũkirĩrĩrie, ona nĩ ndĩrona andũ a Heni kũrĩa nĩ mwĩ ithe wa Nyoike, nĩ mwĩ project ĩrĩa twarĩ nayo harĩa a Douglas ndĩrĩ ĩrarĩkĩrĩra tondũ wa mathĩna ma budget. Mũkirĩrĩrie, ndamũthaitha, it is going to happen. Nĩ tũkũrũa mbara ĩyo twĩ hamwe na atongoria twĩ nao Nyandarua. Nĩ twĩrĩte president atũhe mbeca ciĩtagwo cia affirmative action. Mheshimiwa Methu nĩ njũĩ nĩ mũira wa ũhoro ũcio, nĩgetha Nyandarua, tondũ nĩyo ĩtigĩtwo mũno thĩinĩ wa wĩkĩri wa thitima, ĩkorwo nĩyo agenda itũ. Na nĩ njũĩ kwa hinya wa Mwathani twathiĩ na mbere na kũhoya na kwenda leaders arĩa twĩ nao, gũtirĩ ũndũ ũngĩtũrema tũngĩnyitanĩra. O andũ mathake hao, arĩa me thĩinĩ wa county mũthake hanyu, ithuĩ na ithuĩ twĩ thĩinĩ wa national government to play our part nĩgetha wĩra ũcio wagĩre. Ũguo Peter, mũtikamake, mũrĩ o meciria-inĩ makwa na ngoro-inĩ. Korwo nĩ niĩ njugaga ĩkĩrwo ĩngĩrarĩa ĩgĩkĩrwo gũkũ, no rĩu no mũhaka tweterere nĩgetha mbeca cioneke. Cioneka, wĩra ũcio nĩ ũkũrutwo. Ngĩrĩkĩrĩria biũ, rĩu ndamũthaitha andũ a itũra rĩrĩ na ageni, tondũ ndona Nyandarua yothe ĩ gũkũ, gũtirĩ kĩheo kĩngĩ tũngĩhe ciana citũ, tondũ niĩ agenda yakwa ĩkoragwo arĩ gĩthomo. Tiga gĩthomo, ĩtĩkĩrai tũthomithie twana twitũ. Itũra rĩrĩ ciana iria ithomete ikaumagara nĩ nyingĩ, na ũcio nĩ ũtonga mũnene mũno thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Tũngĩaga kwaria ũhoro wa education as leaders, tũgũkorwo tũkĩ breed generation ĩgakorwo ĩũrĩte matukũ marĩa me mbere, makageria kũrĩma mĩgũnda ĩno ĩreme tondũ nĩ kũnyiha ĩranyiha. We must have a vision ya ciana citũ icio Ngai atũhete for the future. Twĩtĩkĩre tũrĩhe ngarama onakorwo ĩ igũrũ ya gĩthomo. Gũtirĩ hĩndĩ kĩrĩ kĩakorwo kĩ accessible ta rĩu, tondũ day schools ciĩkuo, nĩ mũrarĩhĩrwo mbeca imwe nĩ thirikari, bursary twĩ nacio nakorwo itiraigana. Ta Kĩnangobu nĩ mũĩ twĩna thĩna mũnene mũno, tũrarĩ na mbara nene mũno na ambunge a gũkũ Nyandarua makiuga tũheagwo mbeca ciganaine. Wanjikũ no amwĩre tũrarũa mbara, bill ĩramba kũrũgamio, ĩbatiĩ gũthiĩ gũikĩrio kura, tũgĩtuĩka tũkaheagwo mbeca ciganaine na Pipiri. Mwamenya ma Nyandarua nĩ Kinangobu ũrĩa igana. We are third of Nyandarua County, ina wodi 8 against Kipipiri ina 4, Njoroko ina 4, Ndaragwa ina 4, tucoke tũgaĩrwo mbeca ciganaine. Ndĩramera ciana cia Kinangobu, they are not children of a lesser God, na tũtigwĩtĩkĩra. Nĩ tũracirire wega hau. Ndamũthaitha, mwaigua ngĩanĩrĩra na nĩ mwĩtire inegene, mũmenye tũranegena nĩ tondũ wa right citũ, tondũ arĩa makĩheo ciringi 1, ithuĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩheo ciringi 2, because we are double any other constituency in Nyandarua, and I'm going to fight this to the last. I'll be the last man standing. Na senator witũ nĩ twarĩtie nake na nĩ arahe support ũrĩa akũhota na njĩra ĩrĩa yothe angĩhota. Na mama county nĩ ndĩramwĩrire amenye kura ciothe ciake cia mama county ciumaga Kĩnangobu gĩkĩ, na hĩndĩ ĩrĩa gavana Badilisha akarĩkia, nĩ aramenya nĩ tũrarĩtie agĩkĩenda gĩtĩ kĩa gavana, akorwo ndegũtũ haha ndakanoke Kĩnangobu kũhoya kura, kana tiguo? Ĩ tondũ no mũhaka agĩthwe mũgongo witũ ithuĩ nĩgetha tũthwe kĩ wake. Na mama county ithuĩ tũrakĩaririe ũguo na tũrĩa na Wanjikũ ndĩramwĩra nake akorwo ndũgũtũ support on this one, ũrauga tũheo mbeca ciganaine, ndũkanoke gũtwĩra atĩ nĩ ũtwaragĩrĩria thĩinĩ wa Kinangop. Tũkwenda rĩu andũ arĩa na ithuĩ mekũigua atĩ nĩ tũrĩ na mũrigo, na ti tondũ wa ithuĩ, we must be national, tũrore ciana ciothe na kĩhoto gĩacio, tondũ mbeca cia CDF ti cia mũmbunge, nĩ cia andũ arĩa maikaraga thĩinĩ wa constituencies icio. Ndauga ndeto icio nĩgetha mũigue, mũmenye harĩa tũrĩ. Mathĩna marĩa tugeragĩra thĩinĩ wa leadership, Bishop, nĩ manene mũno. Only at times that we go quiet and fight alone, wahota kuona no kwĩhĩnjĩra tũrehĩnjĩra, tũramenya nĩ mbara tũrarũa nayo, mbara nene. Ũguo ndamũthaitha mũno na kwĩnyihia, tuombee sana na muombee maeneo haya yetu ya mbunge, especially Kinangop na kaunti yote ya Nyandarua, ili ya kwamba tupate haki yetu. Mimi sitaki kuongea kuzidi pale. Kĩirũ wa Gacomba tiga ndeto cia maguta ndaigua gũtirĩ nduma hana ndũnaria ũhoro wacio rĩu rĩu tũtikwaria icio nĩ atĩ thirikari na no igua mũhunjia ũrĩa auga tukue watu wenye subira tukirĩrĩrie tu kũrĩ ihinda rĩa kũhoya na rĩa gwĩterera ona tũngĩhoya Ngai thaa ici nĩwonaga ndacokagio hĩndĩ ĩyo rĩngĩ nĩ gũkorwo na ihinda rĩa gwĩterera. Ndamũthaitha andũ aitũ rekei tũhe thirikari ĩno support. Ĩĩ kaĩ tũrahoire Ngai just the last year, rĩu ningĩ mwaka ũyũ tũrenda atĩ maũndũ mothe makorwo marĩkĩte. It is not possible. Reke tũhe President William Ruto nafasi, he means well for this country. Ndamũthaitha mũngĩambia kũnegena na nĩ ndacokera ndeto icio na nĩ tũrĩa kĩama kĩmwe we kĩa Jubilee mũndũ ũgwĩtwo Kĩirũ wa Gacũmba na mheshimiwa Mwangi wa Gĩcũki na mheshimiwa Ibura nĩ mwĩtũrĩa kĩama kĩmwe. Tũngĩaga gũsupport thirikari, thirikari ĩno ĩngĩgwa ti William Ruto wagwa, nĩ ithuĩ twagwa ithuothe, kana tiguo? Let us give him support and pray for him, tondũ it is incumbent upon us as leaders twĩre andũ ndeto cia ma, tũtige gwĩka siasa ya populism. Ũreciria korwo nĩ Raila wathurirwo, mbara ĩyo ĩrarũo Israeli rĩ nĩyo na kũrĩa na kũrĩa gũgwĩtwo Russia rĩ, nĩ kũrũgamia angĩrũgamĩtie Kenya? Nĩ gũkĩrĩ na ithima cia maguta atĩ gũtuĩke tũngĩrathiĩ gũtaha kwa Raila rĩu? Rĩu tũtigetĩkĩre gũka kũinsaitwo atĩ maica nĩ maritũ. Nĩguo matirĩ mahũtha. Life has never been easy, it has always been difficult. Niĩ ndĩrarĩ kuo mbunge mĩaka 5 na niĩ ndĩraigua andũ makiuga no kũritũ. Ndarĩ kuo mbere itanatuĩka mũmbunge, kwarĩ o kũritũ. Ona woka gũkũ gũgũkorwo kũrĩ o kũritũ, tondũ no mũhaka mũndũ arute wĩra. That is number one. Rĩu tũraina rwĩmbo rwa maica maritũhire kinya gũtirĩ mũndũ kinya andũ amwe matirathiĩ wĩra rĩu tondũ maica nĩ maritũ. Mũndũ arokĩra akaumĩra mburoti. Maica nĩ mekire atĩa? Nĩ maritũhire. Ndĩreririe andũ handũ ndĩramera gũtirĩ hĩndĩ ũngiuga maica nĩ maritũ na nĩ riũa ũrota haha ta njagathi. No mwaka umagare ũthiĩ mũgũnda ũrute wĩra, tondũ mũndũ ũraruta wĩra no arona ũteithio, kana tiguo andũ aitũ? We have to be very honest, tondũ tũraria ndeto cia itherũ, andũ makarehe itherũ na ndeto iria ciho nĩ ndeto. Wait, leadership is not about playing populism, it is about being honest. Nĩyo leadership ĩrĩa tũkwenda thĩinĩ wa matũra maya maitũ. Ti andũ mauga nĩ kũritũ na nĩwe mũtongoria wao. Ĩĩ nĩ kũritũhire. Mwĩbundithie thabarĩ ya kuma Misiri gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Canaan, mũthome rũgano rwa mũndũ ũgwĩtwo Musa. Musa ndathaithaga andũ, ameraga nĩ tũthiĩi, magathiĩ. Harĩa manegeneire mambire gũthiũrũrũka hau, thabarĩ yarĩ nguhĩ mũno, magĩthiũrũrũkio hau, magĩthiũrũrũka mĩaka 40, thabarĩ yarĩ ya less than 20 days. So you can imagine inegene tũngĩrĩambia rĩu. The first year ya presidency ya William Ruto arakorire thirikari nditũ. I sit in public debt kamĩtĩ ya public debt, ndĩrakora mathirĩ marĩa megutwo niĩ nĩ hĩndĩ ndĩragĩkuũkĩirwo nĩ ũhoro ndathiĩ second term, 10 trillion, maita matatũ, almost four times ya mbeca iria tũrogotaga thĩinĩ wa mwaka ũmwe. What does that tell you? Ko president okire agĩthiĩ na mbere na kuga ũhoro wa subsidy cia maguta, subsidy cia irio, subsidy nĩ kuga thirikari ĩkũrĩhĩre ngarama ĩyo. Ndakwĩra tũngĩrĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo bottomless pit, tũngĩrĩ thĩinĩ wa base rĩu ndikũrĩa tũgĩkĩrie hau ĩ. No ihoya nĩ atĩ let us give the government an opportunity to do what they are supposed to do, kana tiguo andũ aitũ? Andũ aitũ nĩ twetĩkanĩria nĩ tũkũhe thirikari nafasi, tondũ na twanegena gũtirĩ ũndũ tũrĩcenjia. In fact, ũngĩnegena wĩthũkagia ngoro, wahorera maũndũ makagĩra. Mwathani amũrathime. Nĩ gĩkeno na gĩtĩo gĩakwa kwarĩka mama county oke nĩgetha atwarĩrie, tũmũhũrĩre rũhĩa gĩũka. Mwathani aromũra.